Oreri arimi kaunti-ini ngũrani mathiĩte na mbere kũharĩria mĩgũnda yao metereire mbura ya kĩmera ĩringe maitĩke kũhanda. Arimi kaunti-ini ya Nyandarua no gũteta marateta. Kũringana na raboti ĩgiĩ wagi wa bataraitha ĩrĩa ĩhĩtamanĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi ũrĩa nowe MC wa Charagita Mburu Kiruki, akĩnyitwo mbaru nĩ MC wa Karau Gĩtaũ kwa kapteni na mũrũnawe wa Gathanjĩ Kuria Thuyu, mbunge ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ya ũheani wa bataraitha ĩno mbere ya mbura ya kĩmera ĩthandanĩte. Andũ tũmakĩte andũ a Nyandarua tondũ nĩ tũriganĩire mwena-inĩ wa bataraitha, kũrĩa kũngĩ nĩ gũtwarĩtwo bataraitha na arĩmi makambia kũheo, no Nyandarua right now nda confirm gwa sirio gũtirĩ bataraitha yũkĩte. Mwena-inĩ wayo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari ya Nyandarua Samuel Ndung'u yugĩte nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩguo gũkinyĩria arĩmi bataraitha ĩno mbere ya mbura ya kĩmera, akĩongerera atĩ nĩ mehotete kweheria tũrĩa nĩme na ũguo bataraitha ĩno yoka ĩgũkinyĩra arĩmi gũtarĩ na mĩhĩnga ta hau kabere. No njĩre andũ a Nyandarua tũgĩe na wetererio hanini tondũ gavana witũ ndarakoma Nairobi agĩcurika horo wa bataraitha na nĩyo icira nene enayo thaa ici tondũ nĩ arenda andũ a Nyandarua magĩe bataraitha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, mbura ĩtanaitĩka tondũ mbura igũrũ, na nĩ arenda andũ a Nyandarua makorwo na bataraitha mahote kũhanda irio ciao mĩgũnda-inĩ yao. Ũkinyanĩria na rĩu bodi ĩno ya irio nyũmũ kaunti-inĩ ĩno ndĩrĩ ĩrakinyĩrwo nĩ bataraitha o yothe, ĩndĩ nĩ ĩharĩirie gũtambĩria arĩmi bataraitha ĩno wona yakinyanĩra. Tũgũkorwo na mbura, no tũhoe president please kindly tondũ ithuĩ farmers ya gũkũ no tũhote kũhe irio bũrũri, korwo no tũ-provide na bataraitha ĩyo twereirwo na tũkĩandĩkithia gwa thirikari, tũkĩandĩkithia gwĩ macibũ, please korwo no tũheo bataraitha ĩyo tũke tũgũre tũhote kũhanda no tũkene mũno. Thirikari ya kaunti nĩ yeherete tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhinga mĩtaratara ya ũheani wa bataraitha na hau kabere. Ndung'u akiuga wona bataraitha ĩno yakinya thirikari ya kaunti nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyĩra mũrĩmi na ihenya. Cartels thĩinĩ wa bataraitha this time round gũtirĩ tondũ data nĩ yoirwo o wodi kũrĩa macinani, andũ mathiaga gwĩcibũ wako makandĩkithia na mũndũ wa ngirigaca akoragwo ho, koguo bataraitha yakinya handũ haha gũtirĩ mũndũ wa kũgũra bataraitha handũ haha, matwarwo macinani nĩ thirikari ya kaunti, koguo andũ matikagĩ na nganja atĩ nĩ gũkorwo na cartel. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Dan wa Kĩnuthia.